Mwathani turimo ni ukugosha ona gukuigwa ni mutwaregana na mahinda maya twerekereria guku-ini gwaku twetia Roho Mutheru wa Ngai oke nigetha ako hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria gĩa service ĩno Ngai witũ gatagati ona kũrĩkia. Ngai twakuona na twagũcama na twakuigwa nĩtũgũkena nĩtũgũcokeria ngatho. Wena Mwathani wetigĩre gũtũrathima nĩ tondũ nĩ ũtũrathimaga nĩ ũndũ wa gũtwenda mũno. Twaya twĩtĩkĩtie na watũigua nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Kwaya tũtũgĩe na worship. Okay, tuthathathaiye ngoro citũ twambararie rĩtwa rĩake. Twiria ngoro yakwa Jehova ndikahofanĩrio na mũhuro wa riũa. Twiria ngoro, twiria ngoro yakwa Jehova ndikahofanĩrio nĩ mũhuro wa riũa. Nĩ mathĩna ĩihũire magwati, nĩ mathĩna ĩihũire marũrũ. Gucia Jehova we ũtoragia kĩũria. Kĩũria ũmũthĩ no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩtĩkia. Ambararia ngoro yakwa Mwathani ote gũtoria maũru mathĩna. Hurumũkia ngoro yakwa Mwathani ote gũtoria maũru mathĩna. Mwathani wakwa ndĩrahĩra harĩwe, nĩmenyete kũna mũrata wa ma. Hĩndĩ ya mathĩna wanaikarania naniĩ, na hĩndĩ ya kĩeha ambararia ngoro yakwa Mwathani ote gũtoria maũru mathĩna. Hurumũkia ngoro yakwa Mwathani ote gũtoria maũru mathĩna. Nĩ mathĩna ĩihũire magwati, nĩ mathĩna ĩihũire maũru. Hurumũkia ngoro yakwa Mwathani ote gũtoria maũru mathĩna. Twiria ngoro yakwa Jehova ndikahofanĩrio nĩ mũhuro wa riũa.
ngoro yakwa Jehova ndikahobanĩrio nĩ mahũro wa riũa nĩ mathĩno thĩihũire mogwati nĩ mathĩno thĩihũire maũru rurumũkia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria maũru mathĩno. Ũguo nĩguo twauga Jehova Ngai witũ rurumũkia ngoro citũ mũthamaki mwega nĩgetha ihote gũtooria mathĩno. Jehova Ngai witũ mũthamaki mwega nĩ thengio nĩ tuoka rũcinĩ rwega gũkũgatha na gũtĩa rĩtwa rĩaku Ngai. Thengio nĩ kũrĩa tũrutĩte mũthamaki mwega. Tũragwĩta Jehova Jireh, Jehova Ngai witũ tondũ nĩ tũprovaidĩte na kĩheo kĩa muoyo Ngai witũ. Mũthamaki mwega tũkamenya ti kwagĩrĩra twagĩrĩire gũkorwo haha nĩ tha ciaku itũkinyithĩtie. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ twarĩ haha mũthenya wa kiumia Ngai witũ. Na tũkĩhoya ũgatũteithia tũkinya mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ no kũbanga twabangire no mũbango ũrĩa mũnene warĩ moko-inĩ maku. Tũgagũtĩa na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ mũthamaki mwega nĩ ũtũkinyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ na ũgatũma tũwone tũrĩ ona thayũ Ngai witũ. Mũthamaki mwega guca marĩa marahĩtũka Jehova nĩ ũtũmĩte tũtoranie Ngai witũ. Ithe witũ tũgagũtĩa na tũgagũcokeria ngatho. Tũgagwĩta Ngai witũ wĩ mũthamaki mũnene Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara Ngai witũ. Ndũrĩrĩ iromenya Ngai witũ atĩ wee wĩ Ngai ũrĩa wa ma Ngai witũ. Mũthamaki mwega nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ maũndũ manene ũtwĩkĩte. Thengio Ngai witũ ona nĩ kĩrathimo kĩa rĩera rĩrĩa ũtũhete Ngai. Tũgakwambararia na tũgatĩa rĩtwa rĩaku Ngai witũ. Thengio wee wanatoranĩria andũ aku mbara Ngai witũ Jehova tũgagwĩta Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũtoranĩria na nĩ ũtũtoranĩirie Ngai witũ. Rũcinĩ rwega tũgoka harĩ we Ngai witũ mũthamaki mwega. Andũ aya Ngai witũ twĩ mbere-inĩ yaku Ngai witũ mũthamaki mwega. Tũtitikĩte maũndũ maingĩ Ngai witũ na rĩu nĩ tũrenda ũtuone kanire. Jehova tũtingĩhota gũtwarana nawe na ndũngĩhota kũingĩra gatagatĩ-inĩ gaitũ mũthamaki mwega kuona atĩ tũrĩ ehia Ngai witũ mũthamaki mwega. Tuoka mbere-inĩ yaku kũhoya mũhera Ngai witũ mũthamaki mwega na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ mũrungu wa matu-inĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra tu tondũ tũrauga tũtingĩhota tũtarĩ nawe mũthamaki mwega. Na nĩgetha watwarana na ithuĩ nginya ndũrĩrĩ na thũ nĩ irĩmenya atĩ wĩ Ngai witũ, Ngai ũtũrũagĩra, Ngai ũtwĩkagĩra mũthamaki mwega. Na rĩu Ngai witũ rũcinĩ rwega Ngai witũ tũgagũtĩa na tũgagũcokeria ngatho. Nĩ kũmenya atĩ wee wĩ mũhotani igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai witũ. Twarana na ithuĩ nĩ twaingĩra service ĩno ya Gĩkũyũ Ngai witũ. Mũthamaki mwega nĩ tũkwenda ũmĩingĩrĩre Ngai witũ, ikũrũkia roho waku mũtheru o kũrĩ mũndũ wothe Jehova Ngai witũ. Na nĩgetha tũkiuma nyũmba ĩno Ngai witũ o ũrĩa tũkire tũkũbatarĩte Ngai witũ, kũrĩ ũkire abatarĩte kũhonio Ngai, kũrĩ ũkire abatarĩte kũheo ũteithio mũthemba mũna Ngai witũ, ona kũrĩ ũkire gũcaria thayũ Ngai witũ. Ona kũrĩ mũingata nĩ thũ Jehova Ngai witũ na nĩ arĩire nyũmba ĩno yaku na nĩ arenda Ngai witũ mũgitĩre kũrĩ thũ cia iria imũingatĩte Jehova. Ũka Jehova Ngai witũ na nĩgetha mũthamaki mwega tũkiuma nyũmba ĩno tũriuga nĩ tũkuonete. Rĩu twahoya presence yaku Ngai, twahoya roho waku Ngai witũ a intervene gũkũ Ngai witũ na acerere o mũndũ wothe gũkũ Ngai witũ. Jehova mũthamaki mwega nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai witũ. Jehova Ngai witũ bũrũri ũyũ watũheire mũthamaki mwega, bũrũri twendete ma wĩtagwo Kenya Ngai witũ. Ũgĩtũiga ũrĩ Kanani itũ Jehova Ngai witũ. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega. Na rĩu Ngai witũ no kũgĩte na ithagathaga bũrũri-inĩ Ngai witũ. Twahoya Ngai witũ atĩ peace prevail thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai witũ. Thayũ ũharũrũke thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai witũ na nĩgetha tũkuone Ngai. Mũthamaki mwega tũraria thayũ Ngai witũ. Thirikari ĩno twamĩcagũrire 2022 tũrĩ na wendo mũingĩ mũthamaki mwega. Ĩna thayũ mũingĩ Jehova Ngai witũ. Na rĩu thayũ ũcio wakĩambĩrĩria nĩguo twahoya ũcoke Ngai witũ. Tũtirĩ na ũhoti witũ no nĩ Jehova ũngĩingĩrĩra mũthamaki mwega, waria kiugo kĩmwe gĩaku Ngai witũ. Thayũ nĩ ũkuonekana bũrũri-inĩ Ngai witũ. Nĩ twahoya thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ.
Oi Jehova Ngai witũ tũkaririkana nginya mĩciĩ itũ mũthamaki mwega ĩrĩa ĩ gatagatĩ-inĩ ka moritũ na mathĩna maingĩ Jehova Ngai witũ. Kũrĩ Ngai witũ na matarĩ gĩa kũrĩa Jehova Ngai, kũrĩ matarĩ na thayũ Jehova. Ingĩrĩra mĩciĩ itũ Jehova Ngai witũ na nĩgetha kuoneke thayũ. Na nĩgetha Ngai witũ mũthamaki mwega twatira maitho tuona mĩciĩ itũ tũgakena Ngai witũ. Thona ndũrĩrĩ ciona mĩciĩ itũ ikaugaga kwĩ Ngai matu-inĩ Jehova Ngai witũ. Ithe witũ wa matu-inĩ ũka mũthamaki mwega nĩ tondũ thayũ wambĩrĩria mĩciĩ-inĩ ũgũthiĩ nginya makanitha-inĩ ũthiĩ nginya bũrũri-inĩ Jehova Ngai witũ. Tũkĩririkana mũthamaki mwega Tanariba kũu kũrarũo Jehova Ngai witũ. Jehova clashes nĩ ciambĩrĩirie kũu Jehova Ngai. Nĩ twaregana na roho ũrĩa warĩ kuo 207 Jehova Ngai witũ. Twaregana naguo na twauga Jehova Ngai witũ aria kiugo gĩaku kĩmwe thayũ gĩa thĩinĩ wa bũrũri. Twaregana na maũndũ ma 207 kana marĩa twaneyonera nginya 1992 Jehova Ngai witũ. Na rĩu twaria Ngai witũ atĩ gũtirĩ crisis ikũhappen thĩinĩ wa Kenya. Nĩ tũgũikara Kenya Ngai. Mũndũ nĩ arĩakagĩra nyũmba na akagũra mũgũnda harĩa hagĩrĩire na harĩa he hake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tondũ Kenya nĩ itũ ithuothe Jehova Ngai witũ. Mũthamaki mwega Ngai witũ nĩ tũrariganĩrĩtwo atĩ kũrĩ maũndũ mahanĩkire na kũu 207 ona 1992 Ngai witũ. Na ithe witũ wa matu-inĩ rĩu nĩ kũrarurumũka maũndũ ta macio Jehova. Twaregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya thamaki waku na kĩgongona gĩaku kĩharũrũke kĩarie thakame yaku ĩkabe thĩinĩ bũrũri ũyũ witũ Ngai witũ. Na nĩgetha mũndũ akiumagara harĩa ariumagaraga na agĩthiĩ harĩa arĩthiaga ona agĩikara harĩa arĩikaraga Ngai na akĩrutĩra wĩra harĩa arĩrutagĩra akaruta arĩ na thayũ Jehova Ngai. Ũguo nĩguo twahoya tũiguĩre tha Jehova. Kũngĩkorwo Jehova Ngai witũ nĩ tũhĩtĩtie mũthamaki mwega tũrekere mehia maitũ Ngai. Ona mũthamaki mwega tũragũkaĩra ota Jeremia agĩgũcakaĩra thĩinĩ wa Macakaya 5 Ngai witũ. Agĩgũthaitha na agĩkũhoya atĩ mũthamaki ũingĩrĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Na ithuĩ twĩ haha kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai witũ tũgĩgũkaĩra na tũgĩkũhoya ũingĩrĩre bũrũri wa Kenya Ngai witũ. Mũthamaki mwega Ngai witũ. Tũrarĩra na tũkakaya na matũ maitũ makaga kwenda nginya gũthikĩrĩria maũndũ marĩa maroneka na maraiguĩka Ngai witũ. No twahoya atĩrĩrĩ Ngai ũngĩingĩrĩra rĩ ũngĩgweta kiugo kĩmwe gĩaku rĩ twĩna wĩtĩkio na ma Ngai witũ atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ manene Ngai witũ. Jehova Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũkũharũrũka na nĩ ũgũikũrũka. Mũthamaki mwega na tũngĩkorwo turahera mehia mahirio nĩ maithe maitũ ma tene rĩ Jehova matirĩ ho Ngai witũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ ho Jehova Ngai. Tũiguĩre tha Ngai witũ. Tũiguĩre tha Ngai witũ ta andũ aku. Tũiguĩre tha ta kanitha Ngai witũ. Oi Jehova kanitha nĩ mũhũre mũno Ngai witũ. Kiugo gĩaku Ngai witũ nĩ gĩkinyĩte harĩa Ngai witũ gĩtarĩ heanĩkaga na atĩ na mũndũ arĩ na ũcamba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ. Oi nĩ kũraguoyohio kanitha Ngai witũ. Oi kanitha ũyũ wegũrĩire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo no ũkĩgũra goro mũno Ngai witũ. Ũkĩruta mũrũguo wa mũmwe Jehova amba mũtĩ igũrũ nĩgetha ũgũre na ũkũre Ngai. Jehova ũguo nĩguo twahoya atĩrĩrĩ Ngai ikũrũka Ngai witũ ũhonie kanitha witũ. Kũrĩa Ngai witũ ũrenda gũkĩrĩrwo Jehova Ngai witũ ũhonie Ngai witũ. No reke ũrũgame Ngai witũ. No reke kanitha ũyũ ũhunjagie tondũ mission ĩrĩa kanitha ũkoragwo nayo nĩ ya kũhunjia kiugo gĩaku andũ mathiĩ matu-inĩ Ngai witũ na maingĩre ũthamaki-inĩ waku tondũ twĩrĩte ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ Jehova Ngai. Reke ũhoro ũcio ũtuĩke nĩguo Ngai witũ. Mũthamaki mwega rĩrĩa andũ marĩthiaga nginya crusade magathiĩ kũheana kiugo gĩaku makaheanaga marĩ na thayũ Jehova Ngai witũ na makaheanaga marĩ na ũcamba atĩ kũrĩ Jesũ ũhonokanagie na kũrĩ matu-inĩ tũrathiĩ Ngai witũ. Ithe witũ wa matu-inĩ Ngai witũ mũthamaki mwega nĩ twagũhoya nĩ ũndũ wa macukuru maitũ Ngai witũ. Ciana citũ irĩ macukuru marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri Ngai witũ. Na rĩu Ngai witũ no gũkinyĩte end of the year rĩrĩa igeranio ciĩkagwo Ngai. Nĩ tũĩ Shaitani nĩ arehaga ithagathago nyingĩ mũthamaki mwega nĩgetha ciana ciaku itigeke kĩgeranio Ngai witũ. Ona ingĩ nĩgetha magwe Ngai witũ. Ona angĩ nĩgetha maitĩke thakame makorwo matarĩ ho Ngai witũ. Jehova nĩ tuokĩrĩra nĩ twaregana na maũndũ macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya Ngai witũ atĩ mĩaki ndĩagwakana mĩgomo ndĩkũgĩa ona ciana itikuona maũru Ngai witũ. Nĩ igũikara irĩ na thayũ Ngai witũ na igeranio nĩ igekwo wega Ngai witũ na ciana citũ no igeka wega Ngai witũ. Na rĩrĩa igatũcokerera no tũgakena na tũcokie ngatho Ngai witũ.
tugicoka kuririkana kuri nginya ciana cia university ona college itarĩ raingĩra nĩ kwaga fees Ngai witũ oi kwĩna nditi ya fees Ngai witũ mũthamaki mwega we mwene fedha na thahabu na nĩ ciaku Jehova Ngai witũ nĩwe waciambĩrĩirie na nĩwe waciũmbire na we kũĩ kũrĩa ciaumire Ngai witũ rĩ ikũrũkĩria andũ aku Ngai witũ na nĩgetha ciana icio ithome Ngai witũ mĩtũrĩre na destiny ciao cigacĩre Ngai witũ mũthamaki mwega nĩ tuoka mbere-inĩ yaku rĩngĩ Ngai witũ gũkwĩra Ngai witũ mũthamaki mwega atĩ kũrĩ na angĩ arwaru makomete itanda cia thibitarĩ amwe Ngai witũ na nĩ maheirwo rũtha na matirĩ na mbeca cia kũmahe tungata Ngai witũ angĩ cia kũmarĩhĩra nĩgetha maume thibitarĩ angĩ Jehova Ngai witũ na nĩ kũrwara marwarĩte na nĩ magĩte mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ angĩ meruo-inĩ Ngai witũ na matiramenya ũmũthĩ nĩ Sunday kana makamenya kũrĩrĩa gũkaga kũnyuagwo maraheo irio na mĩbira Ngai witũ ithe witũ twagũthaitha na twakũhoya ũingĩre kuo Ngai witũ ũmahonie Ngai witũ na nĩgetha andũ aku mamenye kũrĩ Ngai matu-inĩ Ngai witũ atĩ makarutaga wĩra nĩ kwarĩ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru na nĩguo kire Ngai ũhonanagia na ngĩhona Ngai witũ reke Ngai witũ tũruendo wa tũkagĩa na ihinda rĩa kumbũra atĩ kwĩ Ngai ũhonanagia Ngai witũ Jehova tũraririkana angĩ maracakaya Ngai witũ nĩ ũndũ wa andũ ao gũkorwo meherete mũhuro wa riũa Ngai we ũmanagĩrĩria we wathire kwa nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Lazaro Ngai witũ ũkĩũmĩrĩria Maritha na Mary Jehova Ngai witũ twahoya ũingĩrĩre mĩciĩ no momĩrĩrie ngoro ciao Ngai witũ ũmatungatĩre mainamũre ngoro ciao no magirie maithori mahe irathimo ciaku Ngai kũrĩa ciana itigĩtwo cirĩ cia ndigwa Ngai witũ marore na ritho rĩaku rĩatha Ngai witũ nĩ tondũ ritho rĩaku rĩamatirĩra Ngai witũ gĩthithi gĩaku wamerekeria Jehova Ngai witũ ciana icio nĩ ikũrũgama na nĩ igũtũra Ngai witũ kũrĩ mĩciĩ ĩngĩ ĩranyarirwo Ngai witũ rĩngĩ atimia nĩ andigwa Ngai witũ na magatuĩka kũnyarirwo tondũ nĩ marona matarĩ kĩene Jehova Ngai ũicũthĩrĩria mĩciĩ o Ngai witũ mũthamaki mwega na ũrũgame na atimia acio na athuri andigwa Ngai witũ Jehova ũrũgame nao mũthamaki mwega na nĩgetha Ngai witũ tuĩke Ngai witũ icokio rĩa maũndũ mao mothe Ngai witũ kũrĩa angĩ mahotometio nĩ macira Ngai witũ Jehova mahatũre o kũrĩa Ngai witũ mahatĩrĩirio Ngai witũ twarehe Ngai witũ mũheani wa kiugo moko-inĩ maku Ngai witũ Jehova nĩwe tũramũneana harĩ we Ngai witũ ũmũhe hinya na ũmũhe ciugo cia kwaria Ngai witũ na ũrũgame na roho waku Ngai witũ Jehova Ngai witũ na ithuĩ tũgĩthikĩrĩria ciugo ciaku Ngai witũ twahoya kwehererio gĩthagathago gĩothe kĩa roho wothe mũru Ngai witũ na rĩu ũtũhe ũreke tũthikĩrĩrie ciugo kũrĩa tũkũbatara gũkanio Ngai witũ tũkanie kũrĩa tũkũbatara kũrathimwo tũrathime ona kũrĩa tũkũbatara gũtwarwo mbere tũtware Ngai witũ na Jehova ndũkanareke Ngai witũ andũ aku maconokio na mũthenya ona ũmwe twĩ haha mbere-inĩ yaku Ngai witũ tũgĩtega na tũgĩgũthaitha ũtũigue Jehova Ngai witũ na rĩu twerekereria harĩ we Ngai witũ tũĩ atĩ tũkiuma na mũrango ũrĩa nĩ tũrĩkorwo tuonete o mũndũ ũndũ ũrĩa mũrehire thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai witũ na twahoya humbleness na kwĩnyihia kũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku tũrĩ gũkũ kanitha-inĩ yaku Ngai na Jehova ũtũme Ngai witũ tũnyihage nginya maũndũ-inĩ maitũ mothe nĩgetha wonekage nake na wonekage Ngai witũ ũkĩambarara na ithuĩ tũgakoragwo Ngai witũ ũgĩtũtũgĩria na njĩra iria ũrĩtũtũgagĩria twetie irathimo ciaku iria itangĩmenyeka ũrĩa itariĩ Ngai witũ nĩ tondũ twĩrĩte atĩ tũkũhoe Ngai witũ twĩkĩre nginya maũndũ marĩa tũtarĩ tuona na tũtoĩ Ngai witũ no twĩrĩte nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ rĩu nĩkĩo tũrerekereria harĩ we tondũ nĩ ũtũĩ Ngai witũ ũtũiguĩre tha kũringana wendi waku wa matu-inĩ no tũrathime no tũkinyĩrie wega waku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũgu ũcio Jesũ mũkũũri witũ twahona twacokia ngatho amen ithe witũ werĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩa mũrũ ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o tũrĩkagwo kũu igũrũ tũmũthithia cicu cia gũtuĩkana no tuohere mehia maitũ o tũrĩa ithuĩ tuohere matwĩhĩtie na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Church choir kai muine cha kutumaini sina Jediel arumerere yake Yesu sina wema wa kutosha dhambi zangu cha kutumaini sina ila damu yake Yesu
sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. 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 Vya udongo, sio tu vya dhahabu na fedha tu, zingine zina heshima. Ikiwa mtu amejitakasa, takuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Chombo gani? Watumika vipi kwa kazi ya Mungu? Wewe uchombo cha kupata heshima, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Ikiwa mtu amejitakasa, takuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Chombo cha Mungu alichoumba kwa kazi yake njema, watenda kazi wake wenye heshima, waliojitakasa kwa kila kazi iliyo njema. Ikiwa mtu amejitakasa, takuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
waharibu wasikia. Ujionyeshe umekubalika, kitumia kwa neno hilo, neno la kweli. Ikiwa mtu amejitakasa, takuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kifacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Praise the Lord, church. Praise the Lord, church. Before choir watoke stage, I would love to say something. Kindly, ICT ni project what you had projected. Thank you, exactly like that. This is our channel, the Blessed Voices Choir, PCA Karatina. This is that group. Look at how many subscribers we have. Only 10. So this means that you've not supported us. You know, a song that is in YouTube, you can only support by subscribing. Even the views are 35. For 2 months, we only have 35 views. And even you choir members, these subscribers are few na mko wengi kuliko subscriber. So please, let's begin by supporting ourselves. Ndio, it is our work, it is the work of the church. You saw when we dedicated the CD, tulipatiana kwa kanisa, si ndio? So it is the work of the church. Kindly, let's do this work. This cannot even take you 10 seconds. It's taking your phone, unaenda hapo, unabonyeza hicho kidude cha kusubscribe, una like, so that when we have a new release, you will be the first to receive the notification. And at the end of the day, utakuwa umesupport hii group na utakuwa umesupport hii church. We have 8 songs uploaded there for album 1, and soon enough we are going to upload others for album 2. Please, we are yours, nyinyi ni wetu, we are one thing. Let's move together to supportiane na Mungu atatubariki sana. So thank you so much. We thought you're going to do another number, but ni sawa tu, kaeni. Bwana mbariki sana. Na mwanzo, subscription is free. Che kuambia tamere ugo ati ni free kuga like, please. So praise the Lord. Kusubscribe ulipishwi anything. Viewing too ulipishwi anything. Najua uko na wifi kwa nyumba, uko na bundle zako, just go to YouTube, search for that Blessed Voices Choir, subscribe. Nothing, utachajiwa nothing. Sini sawa? Please, tunataka by next Sunday subscribers wakuwe at least wamefika 600. Ili at the end of the next Sunday tukuwe na 2000, tukisonga na mbele. We are a big church, we are a big people of God. Thank you. Thank you. Wish ngambia mtu ainue mkono ambao subscribe, lakini utawaambia. Thank you. Jediel, where are you? Praise the Lord. I'm Jediel. Ni honokete geda Jesu ni kuhonokia. Womba dhinyo moyo kigayania na iria na nduma na utheri nacio gĩcigayania rũĩ ngũkũrutĩra ki nĩguo niĩ ngũtiema kuona indo ciothe cia thĩ icio nĩ ciaku Mwathani
woigire ndukenagira magongona manjino ndakuhe ngoro yakwa igutungatagire wari muthamaki wageririe gukũiganania agĩthondekera mũhianano wa thahabu na agĩathana andũ othe maũinamĩrĩre wamwathire akĩrĩa nyeki mĩaka 7 nĩũĩ ngũkũrutĩra kĩ nĩkĩo niĩ ngũtĩe ma bona indo ciothe cia thĩ icio nĩ ciaku Mwathani woigire ndũkenagĩra magongona manjino ndakuhe ngoro yakwa igutungatagire ti waku ringithanio ithandũkũ rĩaku na nĩrĩo rĩa maathani marĩigire amwe na ngai cia ndagoni cio-inĩ kangire icunje ndiũĩ ngũkũrutĩra kĩ nĩguo niĩ ngũtĩe ma kuona indo ciothe cia thĩ icio nĩ ciaku Mwathani woigire ndũkenagĩra magongona manjino ndakuhe ngoro yakwa igutungatagire temire njĩra iria-inĩ gatagatĩ andũ aku makĩringa mũrĩmo ũngĩ wa iria thũ cia marũmĩrĩra ũgĩcithinĩkania tũgwĩtaga rĩtwa mũrũi mbara mũnene ndiũĩ ngũkũrutĩra kĩ nĩguo niĩ ngũtĩe ma kuona indo ciothe cia thĩ icio nĩ ciaku Mwathani woigire ndũkenagĩra magongona manjino ndakuhe ngoro yakwa igutungatagire ubanjire wĩ Ngai mũheani wĩ Ebenezai aunginyĩte nĩwe wĩ Jehova Shama wĩ Ngai amwe na niĩ wĩ Jehova Rafa wĩ Ngai mũhonania ndiũĩ ngũkũrutĩra kĩ nĩguo niĩ ngũtĩe ma kuona indo ciothe cia thĩ icio nĩ ciaku Mwathani woigire ndũkenagĩra magongona manjino ndakuhe ngoro yakwa igutungatagire ndiũĩ ngũkũrutĩra kĩ nĩguo niĩ ngũtĩe ma kuona indo ciothe cia thĩ icio nĩ ciaku Mwathani woigire ndũkenagĩra magongona manjino ndakuhe ngoro yakwa igutungatagire. Thank you. Anaitwa Uncle Jediel mwenyewe. A clap for that man. Yes.
Vivian Mweha, Vivian Kagore na Prevail, mko wapi? Wako pale. Tujenzi tudogo, tu church school, tumeokoka, ukai. Priest Mweha Tawike Kuino ni Vivian and her dear friend Prevail. Na wako na Kasimu, waunganishiwe kidogo hapo. Wasaidiwe. Asanteni. Mnaweza kujitaja majina as... Praise God. Yes. Praise God again. Amen. My name is Vivian and we have a presentation. And the title is If You Believe. Thank you. You can move the highest mountains, cross the greatest oceans, and walk across the water, Yesu, wewe mwema, utukuzwe. Yesu, wewe mwema, utukuzwe. Yesu, wewe mwema. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Katika utakatifu, wenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Katika utakatifu, wenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe Yesu, wewe wema, Yesu, wewe wema, utukuzwe. Yesu, wewe wema. Wewe ni Mungu, hakuna mfano wako. Ulikuwa, upo, utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza. Ndiyo maana tunakuita Mungu, usifiwe. Wewe ni Mungu, hakuna mfano wako. Ulikuwa, upo, utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza. Ndiyo maana tunakuita Mungu, usifiwe. Wewe ndiwe Baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiwe Baba yangu, msaada wangu wa karibu. Sema ndiwe Baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiwe Baba yangu, msaada wangu wa karibu. Tutapiga kelele, hatuachi. Tutapasa sauti zetu kama tarumbeta.
Kwaya, ukai mutuinithie maskoya. Ndienda tukiinira Ngai tuine ta tukirio ni Ngai na mundu aine thiini wa roho mwathani agocwo muina mwe thiini wake nigetha roho aikuruke mwathani agocwo athie na mbere na guikuruka amen toya irohe na kendo muthe nyumba-ini ya baba na kendo muthe nyumba-ini ya baba na kendo muthe nyumba-ini ya baba haleluya muthe nyumba-ini ya baba Wena kendo muthe nyumba-ini ya baba wena kendo muthe nyumba-ini ya baba wena kendo muthe nyumba-ini ya baba haleluya muthe nyumba-ini ya baba Hallelujah muthe nyumba-ini ya baba haleluya muthe nyumba-ini ya baba haleluya muthe nyumba-ini ya baba haleluya muthe nyumba-ini ya baba Hallelujah muthe nyumba-ini ya baba haleluya muthe nyumba-ini ya baba haleluya muthe nyumba-ini ya baba haleluya muthe nyumba-ini ya baba Legekendo muthe nyumba-ini ya baba wegekendo muthe nyumba-ini ya baba wegekendo muthe nyumba-ini ya baba haleluya muthe nyumba-ini ya baba Kwenda nayo muthe nyumba-ini ya baba wena nayo muthe nyumba-ini ya baba wena nayo muthe nyumba-ini ya baba haleluya muthe nyumba-ini ya baba Legekendo muthe nyumba-ini ya baba wegekendo muthe nyumba-ini ya baba wegekendo muthe nyumba-ini ya baba haleluya muthe nyumba-ini ya baba gateta tigiti tigiti wa matwide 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 gateta tigiti tigiti wa matwide
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jerry Rogama. Rogama to Kugere. Wito horere. Horerai. Niugwa. Imetosha hiyo. Sasa tunyamaze. Register pole pole kuja. Appreciate our able registrar. Na mga inyuothe thĩinĩ wa na ngeithi cia wendo wa mwathani mũrĩega mwathani agocwo rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũche. Yesu nĩ mwathi na mwonokia wakwa menyereire gwata ihinda rĩrĩ ndĩramwĩra ndĩrauga we nĩ Ebeneza
no amuturire wakwa tondu muonete the Father I have come has taken the mighty hand of God. Nĩngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matwĩroreire nĩngũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩngũmũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya. Geithia mũndũ ũcio mũrigainie nake mwĩre karibu nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ angĩkorwo mekuo kũmoria na gĩtĩo marũgame tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ndĩrona twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ hau. Hena mũndũ ũgeni ũngĩ twĩnake, twĩna ageni angĩ aingĩ haha. Tũma appreciate. Karibuni sana PCA Karatina Church. Twendete ageni na ngĩkorwo kũrĩa mwanyuma ngĩkorwo nĩmekwenda gũthiĩ na mbere na gũtungata thĩinĩ wa Karatina PCA tũkũmoria na gĩtĩo meyandĩkithie wabici-inĩ itũ nĩ tondũ secretary arĩ kuo after this service. Angĩkorwo ũrĩa gũkũ nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩa guothe ũtungataga. Ngai akũmũrathime na mwĩke wega. Wageithio nĩ deacon wĩtĩkĩre gũikara thĩ. Let's appreciate them as they sit. Nĩngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ onao maigue nĩmanyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Tũmendete na nĩtũkenaga nĩ ũndũ wao. Nĩngũnyita ũgeni mũtungatĩri ũrĩa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ Reverend Muturi. Thengiũ mũno tondũ wa gũka Karatina. Onawe no tũkwendete tondũ wanagĩũka rĩngĩ and we appreciate you. Ũgĩthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra na twĩra ũrĩa Ngai akwĩrĩte ũtwĩre ona tũkĩamũkĩra kuma metha-inĩ ya Mwathani. Tũmũ appreciate. Nĩngũria deacon ya appreciate mũtungatĩri. Nĩngũnyita ũgeni district group ĩrĩa ĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ church choir ta ũrĩa mũrona magemete wega na magekĩra kanitha riri. Tũcoketie ngatho na kĩgoco kĩu kĩagĩa kanitha wa Ngai watuĩka wa kwarahũka. Ngai to appreciate the church choir. Group on duty next Sunday ni health board, district fellowships, district chito igacemania tao muthenya wa Wednesday. Twina Shalom magacemania Shalom Clouds thaa 11. Neema district magacemania kwa Irene Wanja aikaraga opposite kanitha ũyũ thaa 11. Muthenya wa Thursday twina Macedonia magacemania kwa Susan Nyawĩra Karuki aikaraga hakuhĩ na Rising Star Academy thaa 10. Emmanuel nĩ kwa Jane Buthia aikaraga Kĩbingoti magacemania thaa 11. Friday twina district ici Beneza magacemania gwa Karo Gĩcerũ aikaraga Mũthua Past Lavina Academy utanakinya Rakĩbira. Members marorio magacemania harĩa Sam Chemist thaa 10:30 nĩgetha magatwarana hamwe. Ũtugi magacemania kwa Elder Hezekiel Macharia aikaraga Kairo Petmark Plot magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Jerusalem na Jordan magacemania huko kanitha-inĩ. Jerusalem ni 4:30 p.m. Jordan 4:45 p.m. Baraka ni kwa Mĩrĩ wa Maĩ thaa 11 tigĩtie 15. Peniel magacemania kwa Grace Machine aikara kwa Mbare ya Muya thaa 11 tigĩtie 15. Shunem magaka huko kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem ni kwa Lilian Gathoni aikaraga Nichols Plot thutha wa SDA Church ũgĩthiĩ na Mũthua thaa 11. Group iria igũcemania na district ihana tao hena group ya Women's Guild megũcemania huko kanitha-inĩ
thutha wa service ĩno. Nayo district ya Macedonia megũcemania harĩa hakuhĩ na gate ya mũtungatĩri after this service. Nĩ gũgakorwo na men prayer breakfast mũthenya wa Saturday mweri 12 October 2024 nĩ Saturday ndio eroka. Magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Twĩna wedding band kwanĩra ũhiki wa mwanake na mũirĩtu. Nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ mwanake ũgwĩtwo John Mũrĩmi wa Mwea, mwana wa Judith Jerry wa Mwea kuma Karatina wa Chief James Muriuki, Nyeri County. Nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Cecilia wa Mbui Macharia, mwana wa Stephen Macharia Maina kuma Ndima-inĩ wa Chief Margaret wa Mbui, Nyeri County. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ wĩkĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩguo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra kĩgiria kĩu na gĩkĩro kĩhoto. Kwaga kĩgiria, andũ acio erũ nĩ makahikithanio mweri 19 wa 10 2024 mũthenya wa Jumamosi thaa 4 cia rũcinĩ PCA Karatina Church. Ũhoro ũyũ ũkwanĩrĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ guothe. Marũa maya macokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩra rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ngai arorathima ndungata icio ciake ciatarire kũhikithanio ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Ngai hamwe na inyuĩ, Signed Reverend Wilson Maina, Parish Minister, Karatina Parish. Nĩngwanĩra appreciation ye haha kuma kũrĩ family ya late Mr. Geshero. Nĩ maracokeria kanitha ngatho tondũ ũrĩa mwamasupport-re rĩrĩa maratigĩtwo nĩ ũmwe wao. Family akauga Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ macokeirie kanitha ngatho na bahasha ya 4,000 shillings. Nĩngwanĩrĩra death announcement. Twĩna kĩha tũkĩmumenyithia kũhurũka kwa mzee Gerard Getha Mathenge, nĩ ithe wa Mũraya Getha kuma kũrĩa Ragati. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kwa mũciĩ kwa Mũraya hakuhĩ na Ragati Shopping Center. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Saturday mweri 12 wa 10 2024 kũrĩa gwĩtagwo Thome Matanya area thaa 4 cia rũcinĩ. District ya Neema nĩ ĩrorio ĩtigwo thutha wa service ĩno, no macemani harĩa nja wa harĩa bathi ĩpakagwo nĩ ekuma kwĩ elder wao. Hau nĩho tũgũkinyia matangatho ma ũmũthĩ. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ kũigua mũgambo wake. Amen. Tũkũhera ciana arĩa mena twana rehi nĩgetha mũtungatĩri atudedicate. Kujeni, leteni watoto tuwaombe. Watoto ni baraka, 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 watoto ni baraka. Tuwapambe maua, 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 tuwapambe maua. Watoto ni baraka, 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 watoto ni baraka. Bwana asifiwe. Nĩ wega ciana igĩũkaga nĩgetha tũhoe hamwe nao, tugaga arĩa matangĩhota kwĩrehe mareho, na magĩũkaga arutani onao mokĩre hau, arutani kũhoya na arutani a Sunday school, arutani a brigade,
and all other teachers. Ngĩkorwo nĩ ũrũgamaga mbere ya andũ na magagwĩta mwarimũ wao, nĩ wega ũka tũkĩhoya na arutwo. Kana wĩ mwarimũ wa ECD, mwarimũ wa primary, mwarimũ wa college, kuja nĩgetha tũhoe hamwe. There is one man who wrote that no one taught like this man, Jesus the teacher. So it's good to be a teacher. Okay, tũhoe nĩgetha twakorwo twĩ hamwe. Language ĩrĩa yaragio nĩ arutwo understandagwo no arutani. Rĩu ndĩrona maroka harĩa kahora no mwarimũ tu ũngĩ understand speed yao nĩ magĩũke. Asanti, makinya mamenya nĩ makinya. Thank you. Ningwenda kuweka mweke gaka ndĩmũcokerie ngatho watoto wote, asanteni kwa kuja kanisa. Tujipigie makofi. Ngwenda gũcokeria aciari na guardians a ciana ici ngatho nĩ tondũ wa kũmaharĩrĩria na kũmareka moke kanitha-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya hamwe na ciana, Ngai nĩ atũhete wega wake na hinya wake wa gũtũma ona ithuĩ tũkaragĩria ciana citũ kĩrathimo. Nĩkĩo mũciari rĩrĩa wĩna twana twaku twaragĩrie kĩrathimo tondũ nĩ kĩrathimo harĩ we. Ciana icio cioka igatũma families citũ ikene, o tũkĩririkanaga kwĩ families citũraga cihoyaga narĩ korwo Ngai amahe kamwe. Harĩ ũngĩ ndaiguire akiuga ona koje ndaregete. Rĩu ithuĩ Ngai aheanĩte nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho. Arutani arĩa tũthomithagia ciana, ona ithuĩ nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho. Tũkĩmenyaga wĩra ũrĩa tũhetwo naguo nĩ wĩra mũritũ mũno wa kũrera ciana ici cikũrĩre moko-inĩ maitũ. Kũreka ciana ici ikũrĩre moko-inĩ maitũ, mwana nĩ ahanaga mwarimũ. So when you are teaching, be a good teacher to make a good citizen. Mwathani witũ agocwo. Nĩkĩo tũhoyagĩra arutani nĩgetha Ngai amũhe wega wake, mũkĩrathima twana tũtũ, mũgĩtũthomithia magakũraga makĩendaga Ngai. Rĩu tondũ nĩndĩramenya nĩ marutĩtwo kumbũra wĩtĩkio wa atũmwo, tũkwamba tumbũre wĩtĩkio wa atũmwo twĩ hamwe ithuothe nĩgetha tũcoke tũhoe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe agĩikũrũka kwa ngoma akĩhaica igũrũ. Kanitha mũtheru mũgatoriko naguo iguana tũkwĩrwo kwa mehia naguo moyo. Amen. Rekei tũhoe. Ngai witũ Ithe witũ mwega, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku hamwe na ciana citũ. Tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa iheo icio ũtũhete cigatuĩka gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa kanitha, ona kũrĩa Mwathani tũtindaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ciana ici twagĩcihoera Mwathani ũcirathime na ũciririkane na kĩrathimo kĩa matu-inĩ, magĩkũra makũre makĩendagwo nĩwe Ngai witũ, ona magĩkagwo maũndũ mega o marĩa mangĩmakinyĩra nĩgetha matuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkwenda kũhoera aciari ao ona arĩa mamareraga, arĩa maikaraga nao, reke onao matuĩkaga kĩrathimo kũrĩ ciana ici cigĩkũra Ngai witũ, tondũ nĩ ũmatuĩte arori na amenyereri a ciana ici. Tũkwenda kũhoera ingĩ citũ Mwathani citarĩ haha, ingĩ cirĩ mathukuru, ingĩ cirĩ mawĩra-inĩ kũndũ gũtiganĩte, angĩ ona menja ya bũrũri ũyũ Mwathani, na tondũ nĩ aitũ nĩ ũtũhete maririkane ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai Ithe witũ ũkĩmekaga wega, ũkĩmatugaga na ũtugi waku wa matu-inĩ. Tũkwenda kũririkana arutani aitũ, mũrutani wa mbere arĩ mũciari ũrĩa ũikaranagia na mwana, arutani a Sunday school, arutani a brigade, arutani a thukuru kuma nursery kinya university Ithe witũ, tondũ we Ngai nĩ woheanaga, nĩwe ũhotithanagia. Nĩ tũngĩhoya atĩ wega waku Ngai ũkinyĩrĩre arutani aitũ nĩgetha magĩthomithia ciana ici macithomithagio maũndũ marĩa mega o marĩa marĩ magũtũma makũmenye ona makwende, nĩgetha ciana ici ikũre Mwathani cikĩmenyaga iheo iria wĩkĩrĩte thĩinĩ wao na mahote kũrutũra iheo icio na hinya wacio
o ta ũrĩa mwathani ũngĩenda thĩinĩ wa Kristo. Kĩmarathime mwathani twagũthaitha ithuothe thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Thank you. Ngai witũ amũrathime inyuothe. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndĩ mwega na Jesu akahonokia, na rĩtwa rĩakwa nĩ Peterson Gaceru. Arĩa ngwĩta nĩ arĩa marabatithĩrio ciana, koguo ngwĩta o mwana, na waigua ndeta rĩtwa rĩaku wĩtĩkĩre gũka nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega, na ithe wa mwana onake oke. Jezilil Muriuki Mwenda, Jezilil Muriuki Mwenda ũngĩrĩ haha. Davis Munyagia Gicovi, Zirin Selena Wakio, Daniel Giga Mwangi, Erite Peace Wawira, Olive Muthoni Nelson, Emmanuel Mathenge wa Narua, Royce Wambui Mwangi na Jason Kirie Mwangi. Karibia hapa. Who is Daniel? Mtoto anaitwa Daniel nani? Oh, ni wewe. Haya, hebu kuja hapa katikati. Ndio tutaanza na wewe. Haya, kuja upande huu mwingine. Haya, sugu. Thank you. Haya, ule unyitete kana haha mbele. Ule ameshika mtoto akuja laini ya mbele. Haya. Sawa sawa. Twins, sawa. Good. Samu nyita mwana ndari ho. I'm the witness. Thank you. Agicoke thutha Samu goke mbere. Aya, mundu ri ungi winu wina certificate yake hiko akuje mbere na mtoto. Mamu arugame hau thutha. Certificate yako ni mimi niko na ama ni wewe? Ni wewe uko nayo? Ama ni mimi? No we nayo. Bado. Kodro wagira kuri nie. Aya, ikare hau. Nani ndo akunyita mwana ukaha mbere ni guturia maru. We brother, nenie ndinayo ka niwe? Nenie. Aiko nenie ndinayo ureke mamu anyite mwana. Aya. Yaku my brother. Hata yako ni mimi niko nayo. Kwa nini usikujie? Ugere kwa Reverend Wilson, umwambie akupatie. Aya. No ukorwo hihi he mundu wonire athuri na ni full member na ni aigua ritwa riake ndinathoma ria mwana, please na wi full member uka. Agĩkorwo nĩ wonete elders. Sawa, thank you. Aya, ndenda kũria kĩũria gwa kĩmwe. Samu nĩ ndamuheire, nĩjo yake nĩ agĩrire. Na yako? Bado. Ajua kuna mahali nilienda kuregister hii kitu wanaita SHA. Wakauliza marriage certificate. Hapo tuangalie, si ndio? Sina mũtungatĩri gĩrai. Sigirei tige gũikara nacio. Aya, thank you. Nĩtũkwenda kũbatithia twana tũtũ na tugaga twana nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo na ni Bwana ametupea. Bwana asifiwe. So when we come to baptize twana nĩtũkenaga na tũkera Ngai nĩ thengio. Ciana onacio nĩ cituagwo cia ũthamaki wa Ngai na nĩtũrehage ciana kanitha-inĩ na tũgacibatithia
tondu Jesu oigire rekei twana tuke kuri nie na ndekirire mihaka na aria mari natuo makirehe no arutwo ake mona Jesu akirehwo twana magikania aciari kurehe twana kwi Jesu. Hihi no korwo mari na itumi ciao to meiraga twana ni tukurira, meiraga twana tutire style, meiraga twana tutire mitaratara, noguo niguo kuri koguo kangirira haha ndugakoimie nja ni wakati wake. Sawa sawa, iwe niwe uguthina no mwana wako sawa. Okay, na nikio Jesu aigire rekei twana tuke kuri nie tigai gutugiria. Nake mutumwo Paul Petro muthenya wa Pentecosto akiuga kiranio giki kia ubatithio ni inyuĩ mwĩrĩirwo hamwe na ciana cianyu. Ni undu ucio andu aria moka kurehe twana kanitha-ini nigetha tubatithio ni mabatie kwihita na moimbure handu-ini ha twana tutu twao ati ni makareraga twana tutu twao na ni maritumenyagirira na maturire wega ta Kristiano nigetha oro natuo tutue atuika twa Kristo kuna riria tukohiga. Na nikio tondu inyuĩ ni mukire na mwarehe twana tutu twanyu ni batie ndimurie ciuria iria cigitwo haha ni kanitha cia kurio aciari kana aria marehage twana kubatithio. Na nikio ngwenda kumuria atiriri, ni mukwenda kana ni mukuga nama twana tutu twanyu tubatithio o mwitikitie witikio ucio twaumbura uria twitaga witikio wa atumwo? Nyodoria ciari kiu ni kianyu ati kana ni mukuga nama ati twana tutu twanyu ni muri tureraga ta uria Kristiano magirwo ni guikara, muri ikaraga uria Kristiano magirwo ni guikara niguo murerage twana tutu twanyu na njira ya Kristiano tukure tukiendaga Ngai ona tukimumenyaga. Thengio, Ngai aromwika wega mukihingia mihitwa iyo. Na inyuĩ muri kanitha wa Kristo tuga rimwe mundu akioya mwihitwa ni endaga kurugama kuo ni wega turugame ona ithuĩ kanitha. Ni hari mwihitwa witu twihitaga na riria tukwihita mwihitwa uyu ta kanitha tugaga I am part ya kurera kana kau ni ndutureraga ciana ta community ya kanitha wa Kristo. Na inyuĩ ri ni muri ikaraga mwihokekete ni undu wa gwitwo kwanyu niguo twana tutu tukubatithia haha umuthi ona turia tungitubatithagio guku kwanyu tureragwo na tukurage tukimenyaga Kristo kugerera kuri inyuĩ. Kiuria kiu ni kianyu kanitha. Ngai aroke murathima mukihingia mihitwa iyo. Ungigakĩigua we na mwĩto wa guthomithia Sunday school umenye ni wehita. Ungikaigua we na mwĩto wa guthomithia cha brigade urege umenye ni wehi. Mugiikarage na miikarire mega ya Kristiano niguo twana tutu tukibatithio na tugikura tukurage wega twi thiini wa Kristo. Ningumuhoya muturie maru nigetha tuhoe. Nani uguturia? Aya, thank you. Inyuĩ mundu angienda no aturie. Ungienda guturia no uturie na inyuĩ no mwage kamuto. Aya, rekei tuhoe. Ngai ithe witũ mwega na mũtugi nĩ thengio nĩ tondũ wa ciana icio tuhete thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ uheanĩte ciana ici irĩ kĩheo kĩa magegania nigetha ciũke na cibatithio kanitha-inĩ ũyũ. Gĩtĩkĩre Ngai witũ kwandĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa rĩa gatũrũme ka Ngai nĩguo marĩtwa mao matũre ho matarĩ hingo magathengio. Ndũkanatue ciana ici Mwathani cia gũtungatĩra wĩhia no reke matũre matungatagĩra we Ngai witũ o hamwe na ũthingu. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ gĩtũranie hamwe nao. Maĩ maya Mwathani maya tũkũrutithia wĩra ũyũ mwega ugĩte marutithio nĩ tũkwenda kũmamũra nigetha matuĩke rũri harĩ ciana ici
aci nĩ mekĩrwo rũũri rwa kĩbatithio na tweka ũguo thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Thank you. Inyuĩ rũgamai. Ona inyuĩ nĩ mũkũrũgama. Rĩu tũrũgame ithuothe ũguo tũrũgamĩte nĩgetha tũbatithie twana tũtũ na kama muona sorry atietagwo Daniel Ginga Mwangi ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanitha tuge Mwathani arokũrathimaga Daniel, Mwathani arogũtiragĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũũre na thayũ. Amen. Thank you so much. Haya. Olive Muthoni Nelson ndakubatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanitha tũkoiga Mwathani arokũrathima Olive, Mwathani arogũtiragĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Acio no moima na certificate. Jason Kirei Mwangi ndakubatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima Jason, Mwathani arogũtiragĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Thank you. Lois Wambui Mwangi ndakubatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima Lois, Mwathani arogũtiragĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Ndikuria mari makosa kitu gerete no kugera Emmanuel Mathenge ndakubatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima Emmanuel, Mwathani arogũtiragĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Alien Peace wa wĩra ndakubatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima, Mwathani arogũtiragĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen.
Zailin Selena Wakoyo ndakubatia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima Zailin, Mwathani arotũma ũkũre na ũgĩage na thayũ. Amen. Davis Manyage Ishovi ndakubatia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima Davis, Mwathani arogũtiragira gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Jezrin Mũrĩki Mwenda ndakubatia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima Jezrin, Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Tevin Thairo Mwangi ndakubatia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima Tevin, Mwathani arogũtiragira gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Rĩu twana tũtũ twanyu nĩ twatuo twa kanitha wa Kristo na twatuo twa gũkaumbũra atĩ Kristo nĩ Mwathani. Rĩu rĩa nani ingĩenda kũmwĩra aciari mũrere twana tũtũ ta Kristiano, na toguo mũiga atĩ nĩ mũrĩikaraga na mĩikarĩre ta ũrĩa Kristiano magĩrĩirwo nĩ gũikara nĩgetha ciana ici irerwo wega. Thiĩi mũkamarere na njĩra ya Mwathani. Rekei tũhoe. No tuikare thĩ kanitha, naweza kaa sasa. Reke tũhoe. Ngai ithe witũ mwega, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa iheo ici Mwathani ũtũheaga cia magegania. Nĩ thengio Ngai nĩ kĩheo kĩa magegania gĩa twana tũtũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na tondũ Mwathani nĩ twatuo twa kanitha waku na njĩra ya kũbatithio kĩa maĩ. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũmabatithia na Roho Mũtheru ũrĩa wa ma, nĩgetha matũũre marĩ aku. Aciari ao nao Mwathani matũũre mamareraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kanareke mage, no reke monage indo cia kũrerera ciana ici na njĩra ĩrĩa njega, tondũ nĩ kiugo gĩaku Mwathani gĩtwĩraga mwana ndangĩtia mũgate aheo ihiga, ona kana etie kĩũngũyũ aheo nyamũ ya thĩ. Kĩrĩa aya Mwathani marĩtagia kĩroneka, nĩgetha makũre me thĩinĩ waku, thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Aya, thank you so much. Okay. Ndirerwo certificates mũtirĩkĩirie na iria mũrĩkĩirie ndarĩkĩirie, kwoguo harĩ ũmwe ũtarĩkĩirie. Thĩtiguo ciakĩrĩkĩrio uhakikishe umeipata ile yellow certificate. Tuko sawa pamoja? So God bless you. Na twana twanyu nĩ tũrathime. Thank you. Mwathani agocwo. Thank you ni aciari acio metĩkĩra kũrehe ciana nĩgetha ibatithio. Nĩ tũgũthiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa kũrĩa irio cia Mwathani, na nĩgetha tũingĩre gĩcunjĩ kĩu na njĩra njega no tuine tu chorus yugaga kwĩna hinya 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 mũnene
thakame-inĩ ya Jesũ wĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna thayũ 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ wĩna thayũ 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 mũnene thakame-inĩ. Jesu oigire mũriũ no woherwo mehia maku mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ndĩmũingate no ũndũ niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo kũna. Rũrĩa ũkĩte kũrĩ niĩ ndarĩ hingo akanyota tondũ niĩ nĩ niĩ maĩ ma muoyo. Na rĩu tondũ nĩ twatua kũrongoreria metha ĩrĩa theru ya irio cia Mwathani, nĩ wega twĩririkanie ũrĩa mũtũmwo Paul erire kanitha tukĩingĩra metha-inĩ ĩno theru. Nĩ wega gwĩthuthuria na kũmenya ũrĩa ngoro citũ cihana nĩgetha angĩkorwo kwĩrĩhio twaibũrĩire mũndũ kana twaibũrĩire Ngai kwahota kumbũra na kũhera mbere ya Ngai. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ mwega, tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha yaku theru tũkĩhokaga ũthingu witũ ithuĩ ene, no nĩ tũkwenda mũno makĩria kwĩhoka wega waku mũingĩ. Ĩtĩkĩra gũtũma tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende mũno, ona tũnyue thakame yake mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, ũrĩa ũngĩtũma tũtũũre thĩinĩ wake nake atũre o taguo thĩinĩ witũ. Nake arotũũra agocagwo hamwe nawe ithe witũ ona Roho Mũtheru rĩu kinya tene ona tene. Amen. Rĩu nĩ wega twakinya hau kwĩririkania ciugo cia gĩathĩ gĩkĩ gĩtheru kĩa Mwathani witũ o ta ũrĩa ciandĩkirwo nĩ mũtũmwo Paul rĩrĩa erire kanitha, niĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, naguo nĩ ũyũ: ti Mwathani Jesũ ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra na akĩra arĩa marĩhokei, mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũneanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ irio cia hwaĩ-inĩ ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe na akiuga, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na thakame yakwa, kei mũnyue na mũnyuanagĩre kaingĩ nĩgetha mũndirikanage. Nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũyũ ona mũkanyuĩra gĩkombe gĩkĩ-rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o kinya hĩndĩ ĩrĩa agacoka rĩngĩ. Nĩguo ũndũ ũcio wĩkwo wega ona ithuguo tũgomanĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na niĩ nĩ nguoya indo ici cirĩ haha, njoe mũgate ũyũ ona ndibei ĩno, na ta ũrĩa Mwathani we mwene ahoire Ngai nĩgetha acirathime, ona ithuĩ rekei tũhoe tũthaithe Mwathani atũrathimĩre ici tũgĩcihũthĩra. Kei tũhoe. Rorei ngoro cianyu na igũrũ. Ngai ithe witũ we ũtangĩtĩkĩra maroho maitũ maiganwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, nĩ tũngĩgũthaitha tũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru atũtongorie rĩu tũgĩgũcokeria mũhera, we Ngai wa tene na tene. Amu nĩ wagĩrĩire kũgocagwo mahinda mothe ona kũndũ guothe. Amu we nĩ ũtũire kuma o tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We wiki nĩwe wombire igũrũ na ũkĩũmba thĩ ona indo iria ciothe irĩ kuo. Nĩkĩo mĩũngũrũrio yothe ya igũrũ ĩtũire ĩkũgocaga hingo ciothe ĩkĩanagĩrĩra ĩkĩinaga ĩkiugaga gũtherarĩ gũtherarĩ. Gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Hosana igũrũ o igũrũ. Ona ithuĩ ithe witũ arahũra ngoro citũ twagũthaitha,
niguo tukugoce ona ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũtũire ũrutĩte, ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega ciothe iria ũtũire ũtũitũrũragĩra. Mbere ya iheo iria ingĩ ciothe Mwathani nĩ ũtũhete mũrũguo mwende mũno ũrĩa warutire nĩgetha andũ makũragwo mehia-inĩ nĩwe. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, ona nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ, ningĩ nĩ tondũ wa mĩnyamaro yake ona gĩkuũ kĩrĩa atũkuĩrĩire, ona nĩ tondũ wa kũriũka gwake, ona ũhotani ũcio ahotire hinya wa mehia naguo ona akĩhota gĩkuũ. Tũgũkũgathĩra kũheanwo kwa Roho Mũtheru na kĩĩranĩro kĩrĩa tũrirwo kĩa ũrĩa Mwathani agacoka rĩngĩ na riri. Na nĩ tondũ wa maũndũ macio ithe witũ, na tondũ wa ũrĩa Mwathani Jesũ we mwene athanire, nĩkĩo tũkuonania kĩririkania gĩake we ũcio ũtũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Tũgagũthaitha twĩnyihĩtie indo ici tũigĩte haha, mũgate ũyũ ona ndibei ĩno, ũciamũre na ũcitherie, nĩguo tũgĩcihũthĩra gũtuĩka nĩ mwĩrĩ wa Kristo tũkũrĩa, ona thakame yake tũkũnyua, mũrĩre na mũnyuĩre wa wĩtĩkio, nĩguo tũtũũre thĩinĩ wake nake atũũre ũtaguo thĩinĩ witũ, nake arotũũra agocagwo hamwe nawe ithe witũ ona Roho Mũtheru rĩu kinya tene ona tene. Amen. Rĩu tũgwĩka o ta ũrĩa Mwathani witũ atuoneirie twĩkage, tondũ ũyũ ũtukũ ũrĩa ũkunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra na akĩĩra arĩa marĩ hokei mũrĩe, ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Cia hwaĩ-inĩ ciarĩkia kũrĩa kĩa gĩkombe, kiugo gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na thakame yakwa, kei mũnyue na mũnyuanagĩre kaingĩ nĩgetha mũndirikanage.
Kristo urogea na inyue mukiria ona mukinyua kei murie o niguo mwiri wa mwathani witu roheanitwo ni undu wanyu ikagai yo nigetha mumuririkanage. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Oria mwene inyuĩ ti inyuene nĩ ũndũ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo mũgĩkĩrutĩrwo thogora ikara ithe tũhoe. Ngai witũ mwega na mũtugi nĩ tũgũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa thaa ĩno twarĩkanĩra nawe thĩinĩ wa gĩathĩ gĩkĩ gĩtheru kĩa mwathani witũ tĩ nĩ tũkwenda gũtuĩka andũ aku kũna. Tũrathime mwathani no tũtongorie ũgĩtũgutĩra wega waku no ũgĩtũgitagĩra maũndũ-inĩ mothe. Reke tũtũũre tũrĩ ndungata njohokeku cia Kristo thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen. Thank you. Ngai amũrathime nĩ wega nĩ tondũ wacio ma participate thĩinĩ wa gĩathĩ. Na tuga wega gĩathĩ gĩkĩ nĩ gitũ ithuothe. No we nĩwe wĩhingaga. Koguo arĩa matarĩ a gĩathĩ ujiangalie umejifungia wapi nigetha ũke tũgayanage gĩathĩ ithuothe. Ngai witũ amũrathime andũ a Karatina ndakena. God bless you. Gwenda gũcokia kwĩ mũtongoria ngetha tũtwarithie hau hangĩ. Appreciate our minister. Thank you so much. Rĩu tũthiĩ gũthoma kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa thama ithatũ ĩmwe nginya 15. Elder. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Tũrathoma thama ithatũ kuma mũhari wa mbere nginya wa 15. Na niĩ ngũmũthomera marĩtwa nĩ rĩa mũgũra wa gĩtonga. Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Thama ithatũ 1:15. No twambĩrĩrie. Na rĩrĩ Musa nĩ gũkorwo akorirwo akĩrĩithia ndeithia ya mũthoniwe Jethro mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani, nake akĩmĩtwara mbarĩ-inĩ ingĩ ya werũ wakuo, agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na kũu Horebu. Nake mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra na arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki roimaga kĩhinga-inĩ, agĩcũthĩrĩria na atĩrĩ, kĩhinga kĩu nĩ mwaki kĩrakana na gĩtingĩhĩa. Nake Musa akiuga atĩrĩ, rĩu nĩngũkerũra naho nĩgetha nyone kĩũndũ gĩkĩ, menye kĩrĩa gĩkũgiria kĩhinga kĩhĩe. Nake Jehova ona atĩ egũkerũra naho nĩguo one wega-rĩ, we Ngai akĩmwĩra kĩhinga-inĩ kĩu thĩinĩ, akiuga atĩrĩ, Musa, Musa. Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ niĩ ũyũ. Agĩkiuga atĩrĩ, menya ũkuhĩrĩrie haha, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ, nĩ gũkorwo hau ũrũgamĩte nĩ handũ hatheru. 6. Ona ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Nake Musa akĩhitha ũthiũ tondũ nĩetigagĩra gũcũthĩrĩria Ngai. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩ nyonete mĩnyamarĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburu akuo, tondũ nĩ njũĩ maruo marĩa marĩ namo. Na niĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio, ndĩmaheere bũrũri mwega mwariĩ na bũthĩ wa iria na ũkĩ, na nĩkuo gũtũirwo nĩ kĩruka kĩrĩa gĩa Kanani na kĩa Ahiti na kĩa Amori na kĩa Perizi na kĩa Hivi na kĩa Jebusi. Na rĩrĩ, rĩu kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli nĩ kĩnginyĩire. Ona ningĩ nĩ nyonete kĩhinyĩrĩrio kĩrĩa mahinyĩrĩirio nĩ andũ a Misiri. Tondũ ũcio ũka rĩu ngũtũme kũrĩ Firaũni nĩgetha
ukaumagarie andũ akwa ciana cia Israeli umarute bũrũri wa Misri. 11. Nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, niĩ na niĩ ndĩ wa gũthiĩ kũrĩ Firaũni nĩgetha ngoimagarie ciana cia Israeli ndĩcirute bũrũri wa Misri. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ti therũ niĩ mwene nĩndĩrĩgĩaga hamwe nawe, naguo ũndũ ũyũ nĩguo ũgatuĩka kĩmenyithia kũrĩ we gĩa atĩ niĩ nĩ ngũtũmĩte atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũgakorwo ũrĩkĩtie kumagaria andũ acio ũkamaruta bũrũri wa Misri, nĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mũgatungatĩra Ngai. 12. Nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, rĩrĩa ngakinya kũrĩ ciana cia Israeli ndĩciĩre ũũ, Ngai wa maithe manyu nĩwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ, nacio injũrie atĩrĩ, agĩtagwo atĩa? Ngagĩciĩra atĩa? 14. Nake Ngai akĩĩra Musa atĩrĩ, niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ĩra ciana cia Israeli ũũ, atĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. 15. Ona ningĩ Ngai akĩĩra Musa atĩrĩ, ĩra ciana cia Israeli ũũ, atĩ Jehova o we Ngai wa maithe manyu, o we Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ, rĩu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake tene ona tene, na nĩrĩo kĩririkania gĩakwa o nginya njiarwa na njiarwa. Ngai arathime ciugo ciake theru na rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Thank you. Nĩgũtũthomera wega. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũigue kiugo na kuinĩra Mwathani ici njerũ 180 180 iria ngũrũ 207. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtahĩirwo? Rũgamai. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtahĩirwo? Ndirĩ ndĩnakĩo itahĩirwo. Menya ũhane ta ũtahĩirwo, ociragia na kĩrĩa wĩnakĩo. Ndeithia ngũgociragie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgociragie we Mwathi wakwa. Wenda nyumbũre nĩndaheirwo, kumbũra nakĩ nĩndaheirwo. Indo ciakwa ciothe nĩkĩnganĩti, na nĩndaheirwo. Ndeithia ngũgociragie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgociragie we Mwathi wakwa. Tũikare thĩ. Mwathani witũ agocwo. Bwana asifiwe. Nĩwe ithaa rĩega rĩrĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai. Mbia na kuga njĩtagwo Mũturi na nĩ nyenda Jesũ nĩ kũhonokia. Nĩngenete mahinda-inĩ maya Mwathani ahete njũke rĩngĩ gũkũ Karatina nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngĩũka njũkire ndĩ na nyũmba yakwa hakuhĩ yothe. Twĩna nyina wa ng'endo ndamwona harĩa aikarĩte. Thank you. Na jeshi ĩyo ĩngĩ ndĩreciria kũrĩa jeshi ya gũkũ ĩrĩ ĩna kũu nja.
Otherwise njuge Jesu nĩ atwĩkĩte wega, tungataga kũrĩa Mahiga Othaya, na tũgakena nĩ tondũ wa invitation ya gũka gũkũ. Mũtungatĩri akĩnjĩra njoke nĩgetha tũbatithie twana, kĩbatithagia kana ka my son harĩa gwĩtwo Sam wa Su, na Su wa Sam nĩ agũkũ kwanyu no nĩ ciana ciakwa kũrera kĩroho, tũgĩkĩbatithia kaguka gakwa, akĩnjĩra njoke nake mũtungatĩri akĩona opportunity nĩgetha tũtindanie, na niĩ ngĩigua ndakena tondũ gwa gwĩtwo ti kũingĩ kana itiguo, ona gwĩtwo na gwĩtĩkĩrĩka githĩ to Mwathani. Koguo nĩndĩraigua ngenete nĩ tondũ wanyu inyuothe, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia tũteithanie twĩ hamwe. Mũthenya wa ũmũthĩ twathomerwo kiugo thĩinĩ wa mbuku ya Thama 3. Thama 3 yaragia ũhoro wa gwĩtwo kwa Musa, na nĩ ngwenda tũgĩciria ũhoro wa gwĩtwo kwa Musa, tuone Ngai akiuga we no nĩgetha na ithuĩ tũmũmenya na tũgĩe, tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũgeragĩra, marĩa tuonaga, marĩa twĩkaga. Ona kiumia gĩkĩ gĩthirĩte nĩ tuonete maũndũ maingĩ, o mũndũ maku kĩũmbe marĩa ũgereire through, mangĩ maritũ, mangĩ mahũthũ, mangĩ mega, mangĩ magũkũmboa, mangĩ magũkũraga ngoro, no cokeria Ngai ngatho wĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ona thĩinĩ wa kĩroho no twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũhoete, nĩ tũthomete kiugo, nĩ twakĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, kũngĩ nĩ tũtharũkĩtio, tũgatharũranio nĩ andũ, tũgatharũranio nĩ maũndũ, na ngoro citũ ikaigua cinamĩte, no maũndũ-inĩ mothe Mwathani agatwĩra Ngai nĩ Ngai, ũrĩa arĩ we nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩho. Tũtiĩkĩrwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho thĩinĩ wa siasa cia bũrũri ũyũ witũ, na nĩ mwega tondũ ngwĩciria kwĩ bũrũri ũngĩ wĩ siasa thaka ta Kenya thĩinĩ wa thĩ, no tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa impeachment, na tũkoigĩrĩria, na tũkoiga kuba makanga, kuba ndereba, sijui kuba abiria, tũgacoka tũkoiga ningĩ ona kaba ndereba athiĩte ikanga rĩtirĩ rĩracokia change. Maũndũ macio mothe no tugĩte, koguo tũgakiuga kaba tũtigwo na ikanga rĩambe rĩcokie na maũndũ macio mothe magĩkĩka, no tũroiga nĩ tũkwenda kuga arĩ mũrũgamo wakwa na mũrũgamo wa andũ aingĩ atĩ tũtirenda impeachment, ithuĩ tũrenda thayũ, kana itiguo. Twathurire andũ aya matũtongorie mĩaka igana, mathiĩ kinya mĩaka 5 ethire, hapo mbere kitajiweka, kana tiguo. Koguo maũndũ-inĩ macio mothe no tũgerete, na Mwathani agatũma tũkinye twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Githĩ ti Mwathani? Ũmũthĩ rũcinĩ tũkuonaga ithaa rĩa thaa 3 tũrĩ o gũkũ service-inĩ, kũrĩ bathi ya Ringaberi wega harĩa twĩtaga Likoni Mombasa, no yakinya mwena ũrĩa yaregagwo wambata yacoka ya gũtha ferry, no tũramenya ndeto icio cirĩ kuo, no ithuĩ Mwathani atũgitĩrĩte, githĩ tiguo? Ona acio no ũkorwo megũteng'eraga mathiĩ kanitha kwao etanambia, no ithuĩ Mwathani atũmĩte tũkorwo tũrĩ ha. But kũringana ũrĩa kũrathiĩ atĩ no casualties, gũtirĩ mũndũ wakua kũringana na ũrĩa reportetwo thaa ici, no kũraruthiĩ na mbere na kũrutwo wĩra mwega. Koguo maũndũ marĩa mothe tũgerete na marĩa tuonete, kaba kwĩra Ngai nĩ wega, hakĩrĩ ũndũ ũngĩ gũkĩra ũguo. Na nĩkĩo tũkĩaria ndeto cia Musa, ndĩrenda tũgĩe na ihinda rĩa kwĩrora mũndũ we nũ, wewe ni nani, who are you? Nĩ wĩyũĩ, nĩ wĩmenyaga, gĩtũmi gĩaku gĩa gũkorwo wĩho nĩ ũkĩũĩ, kũrecognize bata waku. Musa aciarĩirwo bũrũri wetagwo Misiri, na Musa agĩciarwo Misiri aciarĩirwo kũndũ kwarĩ mathĩna mũno. Kwanza kĩhĩndĩ kĩarĩ kĩũru mũno, tondũ ciana cia Isiraeli na arĩ Mũisiraeli nĩ monetwo nĩ Firaũni na Misiri atĩ nĩ marambia kũingĩha na njĩra nene, nĩ marongerereka na njĩra nene, na andũ aya marĩ bũrũri wene, no na marĩ o bũrũri wene no mamenyaga Jehova nĩ erĩire Ibrahimu atĩ nĩ magakorwo bũrũri wa ũkombo, no Jehova nĩ akamaruta kuo. Na hĩndĩ ĩrĩa mambirie kuonwo nĩ thũ ciao a Misiri atĩ nĩ mũkũingĩha maraingĩha, ona marutithio wĩra mũritũ, ona magererio kũndũ kũritũ, atumia ao maciaraga twana tũingĩ, ona matiendaga gũtinda magĩteithĩrĩrio. Firaũni akiuga muona kana ga kahĩĩ nĩ koragwo. Moses was born hĩndĩ ihĩĩ cioragagwo, karorwo kono nĩ kahĩĩ gageka atĩa gakoragwo, no na tũhĩĩ tũkĩũragagwo
Musa no ahonokire na akiumĩra nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani witũ agocwo. Ona wewe menya wega na waikara ũkĩmenyaga mwĩto waku ona kũgĩa mathĩna na kũgĩa moritũ. Ta imagine tũtigũthirĩra gũkũ mathĩna-inĩ. Mwathani no arĩtũma tũhonoke. Ona korwo nĩ gũtwarwo rũĩ tũhithwo kũrĩa mathanjĩ-inĩ. Mwathani no arĩhũthĩra njĩra ciake na no tũriumĩra. Bwana asifiwe. Tondũ Ngai ndakũheaga kĩndũ agũcumĩkie. Amen. Ngai ndakũheaga kĩndũ agũcumĩkie atĩ wone tu ũcoke akwehererie. Ngai akũheaga kĩrĩa gĩ gĩaku nĩgetha gĩgũkenie ona wagerera kũndũ kũritũ gĩkũrũkĩrũgame hamwe nawe. Mwathani witũ agocwo. Na handũ-inĩ hau ndĩ wa mathĩra no nyende kuuga atĩ ona deputy president witũ ndaheirwo gĩtĩ kĩu gũthirĩkio kana gũcumĩkio. Amen. Na ndaigua tondũ ndĩ wa mathĩra. Ngai amũteithie na arũgame na mũhotanĩre atwarithie kinya mũico. Bwana asifiwe. Musa akĩrererwo na agĩkũrĩra kwa Firaũni. Firaũni atekũmenya. Akĩoyo nĩ mwarĩ wa Firaũni na agĩtwarwo kwa Firaũni na akĩrererwo kũu na gĩkĩrerwo ta kĩhĩĩ kĩa mwarĩ wa mũthamaki. O ũrĩa woigĩte makoragwo, o ũrĩa ugĩte ihĩĩ ciũragwo, Mwathani tondũ hamwe na Musa kĩhĩĩ gĩgoka gwake agakĩrera ta mũrũwe. Mwathani witũ agocwo. Na Musa gĩkĩgimara na gĩtuĩka kĩmũndũ kĩgima. Kĩmwana kĩarĩ kĩgima we. Na agimara Jehova akĩenda kũririkania Musa atĩrĩrĩ, ona akorwo nĩ ũkũrĩire gũkũ thamaki-inĩ ũyũ, ona akorwo nĩ ũkũrĩte wĩ kwa Farao, gũkũ ti kuo kwanyu nĩ kũrĩa Isiraeli. Na nĩkĩo Musa agerire kũndũ maũndũ-inĩ matiganĩte agĩkinya kũndũ nĩ arĩũraga andũ nĩgetha oime kwa Firaũni. Tondũ Musa angĩerirwo oime kwa Firaũni ndangĩetĩkĩrire. Ona ithuĩ no ũkorwo rĩmwe tũkĩgeria kũrutwo thĩinĩ wa comfort zones nĩ gũkoragwo rĩngĩ kwĩna moritũ na gũkagĩa hinya, no Ngai nĩ arenda gũkũruta kuo. Koguo wahota kũgerera kĩũndũ kĩna hinya we gĩkũmakie, no nĩ Ngai ũrenda gũkũruta kuo. Na nĩkĩo maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgeragĩra rĩ, nĩ wega kũria Mwathani, Mwathani ũrenda atĩa naniĩ handũ-inĩ haha. Mwathani witũ agocwo. Ũrenda atĩa naniĩ handũ-inĩ haha. Musa agĩcokio kũrĩithia mbũri tondũ Aisiraeli marĩ arĩithia a mbũri. Aisiraeli moka Misiri maheirwo kũndũ gwetagwo Goshen tondũ Goshen nĩkuo kwarĩ na kĩanda kĩega gĩa kũrĩithio. Koguo Ngai akĩenda kũririkania Musa, no mũhaka wambe ũcoke mbũri-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ona ithuĩ Mwathani nĩ endaga rĩmwe tũcoke. Nĩkĩo kũrĩ ũhoro mũingĩ mũno wa gwĩcokera. To reflect. Gwĩcokera. Nĩgetha wone Ngai arenda atĩa nawe. Na hĩndĩ ĩrĩa Musa ecokerire agĩona kĩhinga gĩgĩakana, hĩndĩ ĩno nĩ Ngai ũramwĩta nĩgetha amũkuhĩrĩrie. Na nĩ tũĩ mũno ũhoro wa conversation ũrĩa yathire na mbere. Jehova agĩta Musa akiuga ĩni ũyũ haha. Na nĩngwenda tũandĩraini kiugo kĩu kĩ hau atĩ ĩni ũyũ haha. Nĩgetha nawe ũkire service-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nawe ũraigua kiugo gĩkĩ uge atĩrĩrĩ, ĩni ũyũ haha. I am here. When the Lord is calling, eni ũyũ haha Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa Musa respondire kana acokeirie mũgambo ũcio ũramwĩta akiuga ndĩ haha rĩ, akĩheo wĩra. Ngai agwĩtire na agĩkũhe wĩra. Mwathani agwĩtĩte na agakũhe wĩra tondũ Mwathani atwĩta tũtigaga ũguo. Na nĩkĩo wĩkoraga ira ndũnoka kanitha-inĩ na ũmũthĩ nĩ wĩkire atĩa? Because you have been called. Tondũ nĩ wĩtĩtwo nĩgetha ũke worship Ngai, nĩgetha ũke wĩinĩre Ngai, nĩgetha ũke ũgoce Ngai. No ũkorwo nĩ wĩtĩtwo nĩ Mwathani ũinage kwaya, nĩ thengiũ tondũ nĩ ũkire na ũkamenya hĩndĩ ya kũina, na mande no ũkorwo ndwainaga, ona rũciũ no ũkorwo ndũgakorwo ũkĩina, no ũmũthĩ nĩ ũkire na uniform nĩgetha ũine kwaya. Thank you because you have been called for that. O nawe harĩ ũrĩa Mwathani agwĩtĩire, na nĩkĩo tugaga niĩ na indo ciakwa ciothe na meciria makwa mothe nĩ njĩtĩtwo nĩ Mwathani nĩgetha ndĩmũtungatĩre. Ũratungatĩra Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Hihi no wĩtwo uge ĩni ũyũ haha. Mwathani agwĩta wĩ family-inĩ yaku, no uge ĩni ũyũ haha. Mwathani agwĩta kũrĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, nĩ ũkuga ĩni ũyũ haha. Wĩra ũtiga gũikara ũtarĩ mũrute na wĩ hau na Mwathani nĩ aragwĩta. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa Musa acokirie akiuga ĩni ũyũ haha, nake Ngai akĩenda kuonia Musa, nĩ ngũhonokia andũ a Misiri, a Isiraeli kuma Misiri. Ti ũndũ wa hinya waku Musa, ona ti ũndũ wa kũmenyeka mũno, no nĩ ũndũ wa hinya wa Jehova nĩ tũkũhotana. Mwathani witũ agocwo.
Na nikio Musa ambirie kuria Jehova, andu aya wanjira ni kunduma kuri yo ri, manginjuria no wanduma nguthie kumera atia. Musa akirwo thio mere uria utuire niwe wa gutuma, uria nie ari nie niwe waria. Bwana Yesu asifiwe. No Musa ni ageire na guoya. Musa ni anyitirwo ni guoya tore na ithu tunyitagwo ni maguoya matiganite. Guoya wa mbere wanitire Musa ni wa kwiira na kwiona tatari waho na kwiona tatagirire. Ni mahinda maigano na ithu tuiguaga ni twakinya handu ukaigua ni ukwiira, ukona we tu yokwagirwo ni gukorwo wi hau, ukambia kwira na ngoro yaku ino ucio rerwo guo, ni nie ndirerwo guo. Is that my position? Hau ni hakwa, ni nie. Amen. Ni nie. Uhoro wa kwira. Musa akigĩa na kwĩira kuingi muno, na nikio ambirie kumaka. Wa keri, Musa akĩigua te mũmene, akĩigua ndathitũrũmwo kwa Firaũni, na nĩkuo ndoimĩte, hihi nĩ egũthiĩ kũnjĩtĩkĩra. Andũ acio onao rĩ nĩ megũthiĩ kũnjĩtĩkĩra. Rejection. Kũrĩ andũ aingĩ tũratũra na roho wa rejection, atĩ tondũ nĩ werirwo kaũndũ nĩ mũndũ, tondũ nĩ werirwo ũndũ nĩ mũndũ senior gũgũkĩra, ũkĩoya ũndũ ũcio no kĩwĩgwatĩra ũkĩhana tarĩ kĩrumia kũrumire. Nĩ kahinda ga kwĩĩtĩkĩra, nĩ ihinda rĩa kũrũgama na kwĩregana na maũndũ mothe marĩa makũregera. No ũkorwo wathire kwambia ũndũ ũkĩrwo ndũngĩhota, nawe ũtũraga o hau wĩkaga atĩa? Ndingĩhota. No gũkorwo wathire kwambia ũndũ tũgĩgũthekerera tũkiuga haiya ona ũyũ nake nĩ arokire, nawe ũkĩigua ũkĩona nĩwe tũrathirĩkia, ũgĩkua ngoro. Unajua biashara ya M-Pesa ni mingi sana hapa town. Wigwe ni wetĩtwo kũiga M-Pesa. Wambie kugona na iba wako na M-Pesa. Ona ũrĩa ũngĩ na M-Pesa angĩkorwo nĩ kuwĩtĩtwo thiĩ wĩige na waiga ona rũcio no gũkaiga ũngĩ, tondũ ũcio nĩguo mwĩto wake. Rĩu kũrĩ mũndũ ũgĩtũraga na guoya, ndigũthiĩ kwambia tondũ angĩ nĩ mekĩte atĩa? Don't feel rejected. Mwathani witũ agocwo. Musa akĩigua ta araregwo, na nĩkĩo Jehova aramwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũmere niĩ nĩ niĩ ndũire na nĩ niĩ ndagũtũma. Musa akĩgĩa na guoya ũngĩ wa kwaga gwĩtĩkia, ũrĩa tũngĩta unbelief. Musa akĩrigwo haya, ngũthiĩ ndacokia ciũria ici nĩ ngũhota gũcokanĩria na Firaũni, ngwĩka atĩa? Na nĩkĩo Jehova arera Musa, nĩ niĩ ndĩ na ciugo ciaku, ũrĩa ũgũthiĩ kuuga nĩ niĩ ngũkwĩra, ndũgathiĩ kuuga ciugo ciaku. Mwathani witũ agocwo. Ona ithuĩ nĩ wega gũikaraga nĩ ũndũ wa Kristo, ũrĩa egũtwĩra nĩguo tũgwĩka. Na nĩkĩo hemwe-inĩ wĩrĩga kuuga ũrĩa wothe ekũnjĩra nĩ ngwĩka, kũrĩa guothe ekũndũma nĩ ngũthiĩ, oiga nyumagare nyumagare. Ũrĩa wothe ekũnjĩra akwĩrutĩra kwĩ Ngai atĩ ũrĩa wothe ekũnjĩra nĩ ngwĩka. Musa akĩambia ningĩ kuuga, niĩ ona ndihotaga kwaria wega fluently, nĩ ndondoiraga, ndĩ wa rũrĩmĩ rũritũ. Rĩu Firaũni akũnjũria gũthikĩrĩkia kĩu kĩngĩ, ngũthiĩ kuuga atĩa? Musa agĩkĩona agĩkarĩkia statement, Farao nĩ egũkorwo ahiũkĩirwo na ageka atĩa? Na akamũingata. Lakini simama imara, kwa sababu wĩtithio rĩu tũtũraga nĩ Mwathani ũtũraga. Mwathani witũ agocwo. Tiga gwĩtĩkĩra kũdidimithio nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, maũndũ marĩa atĩ ũraigua, maũndũ marĩa ũreherwo. Gũtondoira tondoira thĩinĩ wa Ngai. Akorwo nĩ ũtondoiraga tondoira thĩinĩ wa Kristo. Mwathani witũ agocwo. Akorwo nĩ waragia language iria ciothe waragia aria thĩinĩ wa Kristo, maũndũ marĩa mothe wĩkageka thĩinĩ wa Kristo, na nĩ ũkũrũgama na nĩ ũkũhotana. Mwathani witũ agocwo. Ũndũ hotani ũyũ Mwathani nĩ atwĩrĩire nĩ wa Ngai witũ. Na Musa rĩrĩa amenyire maũndũ macio, akĩkĩmenya nĩ ngũthiĩ, tondũ kũrĩa Jehova atũmana, Ngai angĩgwĩta na agũtũme handũ nĩwe ũtongoragia, nĩwe ũgũtongoragia. Na nĩngenaga nĩkĩo kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 139. Thaburi 139 yũragia ngũrĩra kũnyume harĩ Jehova, kana nĩ kũ ingĩthiĩ nyume wega-inĩ wa Ngai. No verse 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ona kũu guoko kwa Jehova no gũgũtwarana nawe. Mwathani witũ agocwo. Ona kũu, rĩu haha verse ĩyo yugaga wega mũno, ona kũu guoko kwa Jehova no gũgwĩka atĩa? No gũgũtwarana nawe. Rĩu kũu wĩihũrĩrie we ũranjigua, wĩihũrĩrie kũu nĩkũ? Ona kũu guoko kwa Jehova no gũgũtwarana nawe.
ona kuu uretigira guthie guoko kwa Jehova no gugutwarana nawe. Ona undu-ini ucio urona tari murito muno urigika wike tondu guoko kwa Jehova no gugutwarana hamwe nawe. Ona economy yarituha, ona ciringi yagia goro, ona kwarituha, ona toigua tutire na mbia mihuko, guoko kwa Jehova no gugutwarana na ithui ona kuu. Mwathani witũ agocwo. No turihotana. Kiria kia bata ti njĩra ĩrĩa tũrĩgerera ta kĩrĩa tũrĩgĩra twakinya harĩa mũthia. Nĩkĩo Paul aragia ũhoro wa mũteng'eri akoiga niĩ ndũraga ng'ang'anaga kinya ngahutia karũrigi, tondũ kĩrĩa kĩa bata mũno ti kũrĩa ndĩragera, ona ti handũ cigana ngũrũga, ona ti kĩrĩa gĩothe ndĩrĩona njĩra-inĩ, ta ndĩrĩkinya harĩa mũthia nĩgetha ndĩhutĩrie kĩrĩa kĩhutagio nĩ ahotani. Mwathani witũ agocwo. Nĩgetha Musa ahotane harĩ maũndũ maya matatũ amenyire. Wa mbere, gwathĩkĩra uge wa Jehova o ũrĩa ũrĩ. Mwathani witũ agocwo. Kana nĩ ndondoiraga, kana ndirĩ hinya, kana Faraũ nĩ ngũthiĩ aririkane nĩ niĩ ndarĩ kũu ndarerirwo nĩ mwarĩ atĩ na rĩu nĩ ndoka kũmwĩra nĩ ndĩrenda andũ a Isiraeli. Maũndũ macio mothe, it's not a big deal angĩkorwo nĩ ũgwathĩkĩra mũgambo wa Jehova. Jehova igathiĩ, we uga nĩ ngũthiĩ, Mwathani aria, we buata. Mwathani witũ agocwo. Tondũ Ngai witũ atũheaga itĩo na agatũnyihia tu nĩgetha twathĩke na twĩtĩkĩrĩke. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka kũu ũretigĩra gũthiĩ. Mwathani witũ agocwo. Gakeri, Ngai etwĩta na mwĩta ũrĩa twĩtaga naguo atũtuaga arata ake. God makes us his friends. Na nĩ ũndũ wa goro mũno kũgĩa na mũrata na gũtuĩka mũrata, tondũ mũrata nĩ wa bata. Mũrata no akũũmĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa waigua wĩ thĩ mũno. Mũrata no agwĩkĩre hinya. Mwathani atũtuaga arata ake. Gũtirĩ mũndũ ũĩ tũthiri twaku ta mũrata waku, kana itiguo. Tũrĩ ũngĩenda tũmenyeke, mũrata guo nĩ atũmenyaga. Na ithuĩ tũngĩgĩa ũrata na Jesu, nĩ arĩtũguũragĩria thiri ciake cia ũthamaki, nĩ arĩtũguũragĩria na agatũmagĩrĩria ona hĩndĩ ĩrĩa twaigua ta kũraritũha. Mwathani witũ agocwo. Rĩngĩ tũreyũria igeranio cigwĩkwo atĩa, national exams cigwĩkwo atĩa, siasa nĩ cio ciĩrĩrĩkĩire, mathukuru nĩmo mahana nĩ kũgĩire kũhana ta kwĩna mathĩna, and the national exam is coming. No tondũ Jehova nĩwe ũtũhete arutwo acio, ta imagine no magwĩka kĩgeranio. Mwathani witũ agocwo. Arĩa marĩ grade 8 mararigwo hihi-rĩ nĩ kũrathio grade 9 ĩrathio secondary kana primary, ta imagine ciana no igathoma. Arĩa mena boys sikinyete hĩndĩ ya circumcision mareyũria tũmwana nĩ tũrarua mwaka ũyũ kana tũtirarua. Ta imagine ihinda no rĩgũkinya na gũtirĩ ũndũ ũrĩtigwo ũtarĩ mwĩke. Haitũ no gũthiĩ na Jehova. Mwathani witũ agocwo. Haitũ no gũthiĩ na Ngai na kũmenya atĩ Ngai atwĩta atũtuaga arata ake, na twatuĩka arata ake agatũguũragĩria thiri ciake, agatũguũrĩria thiri cia gũkũ thĩ ona thiri cia atũtwaraga na njĩra o kahora ta twana. Tondũ nowe mũigu. Gagatatũ agakiuga atĩrĩrĩ, mũtikananoge nĩ gwĩka wega. Never grow weary of doing good. Ona ũngĩrakario nĩ mũndũ tiga kũmũruma mũrathime. Kana tiguo maandĩko matwĩraga. Ona ũngĩona mũndũ agĩgũconora, mwĩke tu wega ũrĩa nĩgetha mũkinyĩrĩrie wega wa Ngai. Ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Na hĩndĩ ĩrĩa Musa amenyire maũndũ maya, akĩgĩa na hinya wa gũkora Faraũ, na agĩthiĩ akĩmwĩra Jehova oigĩte atĩrĩ, andũ aya no mũhaka moime gũkũ, no mũhaka mathiĩ bũrũri wao. Jehova aroiga nĩ bũrũri wĩna iria, nĩ bũrũri wĩna ũũkĩ, koguo Faraũ marekererie. Na Faraũ agĩkinya handũ akoiga gĩthiĩ. No nĩ ngwendaga twĩcirie atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire Musa agĩe na ũhotani nĩ kwĩmenya we nĩwe ũ. Rĩrĩa amenyire nĩ Jehova ũramũtũma, Faraũ ndarĩ na cihi. Musa akĩmenya nĩ ngũthiĩ. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani enda twĩmenye. Bwana Yesu asifiwe. Na watua kũrũgama na ũndũ ũkarũgama na ũndũ. Kiugo gĩkĩ Musa erirwo athiĩre andũ a Misiri na Isiraeli, niĩ nĩ niĩ
I am. Hihi Musa rĩrĩa erire Firaũni, orio nĩ Firaũni no wagũtũma, oigire niĩ ndũire. Ta ũkorwo Firaũni onire Musa akĩona tarĩ we ndũire. Rĩrĩa ũreka ũndũ with a lot of confidence, rĩrĩa ũreka ũndũ atĩ nĩ niĩ ndĩreka, onake Ngai nĩ arathimaga ũndũ ũcio. Ngai nĩ egũconfuse arĩa angĩ kinya Farao mwenyewe, nĩgetha Farao one ũyũ ũroiga na hinya atĩ nĩ niĩ rĩ, no gũkorwo na ithuĩ tũgakiuga ti ithuĩ, tondũ ti ithuĩ tũtũũraga, no nĩ twĩkaga maũndũ mothe nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Mwathani witũ agocwo. Mwathani arokĩmũhotanĩra, Mwathani aramũhe confidence ĩrĩa ĩbataranĩtie nĩgetha tũhote gũtoria Farao na mbara ciake, nĩgetha tũhote kũruta kuma ũkombo-inĩ, tũhote ona kũruta bũrũri witũ ũkombo-inĩ, tondũ ũhotani witũ ũkoragwo harĩ Ngai. When Jehovah says, nobody can say no. Mwathani witũ agocwo. Ngai witũ arokĩmũrathima andũ a Karatina. Ngai witũ atũkinyĩrĩrie ũtugi wake nĩgetha tũkenage tũkĩgoca Ngai tũrĩ gwake. Ngai tũhoe. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ thengio Ngai nĩ gũtwĩguũrĩria gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Reke tũkũmenye ona ithuĩ Mwathani twĩmenye nĩguo tũrũgame wega thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩa gũtũũmĩrĩria na twĩmenye, o mũndũ emenye na purpose yake. Mahinda mangĩ ma kuoya mũhothi na nĩ ngwĩta Elder Maina nĩgetha tũnyitĩre ciondo. Praise team no tũmũhe, no mũtũinĩre. What is the choir? Karibu sana. Deacons, quickly. Kwaya nĩ inyuĩ mũraina. Damn easy.
si mbali, twende mbele kwa upesi, tutaona bandari. Arĩa mena tithe nao makuhĩrĩrie. Thengio. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũgoca Ngai, tũgocaga Ngai na indo citũ na meciria maitũ, mĩĩrĩ itũ, mathaa maitũ, ona indo iria Ngai atũhete, nĩkĩo tũkaga gũcokia ngatho, kaheana mĩhothi na iheo itiganĩte, na Mwathani agatũrathima ũrĩa kiugo gĩake gĩtwĩraga, tukoya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria Mwathani atũhe tukarehe. Macio mothe no magongona makwĩra Ngai nĩ wega, na nĩ magongona makwĩra Ngai nĩ thengio, na nĩ tũkera Mwathani tũririkane ona rĩu ũndirikane. Rĩrĩa tũgũka kũruta igongona rĩa mũthemba ũcio, kũrĩ mũndũ ũkoragwo akiuga Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa ũnginyĩtie, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa marĩa ũnjĩkĩire. Ona no tũrutaga magongona ma kũrathĩrĩria maũndũ marĩa tũrenda mahĩkĩke. Mwathani twagocwo. Koguo igongona rĩrĩa rĩothe waruta hamwe naya moka nĩ tondũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa iria Ngai amahete, ithuothe twamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai witũ tuoka mbere yaku na indo ici tũnyitĩte cirĩ iheo cia gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ tũkwenda Mwathani gũciamũra na kwamũrania na iria ingĩ ciothe tũkoragwo nacio, nĩgetha icirute wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Ciamũkĩrĩrĩte igongona rĩa kũnyitithania ngwatanĩro itũ nawe na kanitha waku, nĩgetha Mwathani tũkaiguaga nĩma tũrĩ a kanitha ũyũ, naguo nĩ kanitha witũ. Nake Kristo akagocagwo thĩinĩ witũ, mawĩra-inĩ maitũ na maũndũ-inĩ maitũ mothe. Amũkĩra iheo ici Mwathani twakũhe. Ona cio ici Mwathani ciarehwo nĩ ndungata ciaku cirĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmahete ithe witũ. Thiĩ na mbere na kũmeka wega, thiĩ na mbere na kũmaramĩria mĩhaka, thiĩ na mbere Mwathani na kũrathima icio ingĩ, nĩgetha thiĩ na mbere na gũciara. Na ithuĩ Mwathani mahinda-inĩ mothe tuoka nyũmba-inĩ yaku tũkoigaga nĩ thengio, tondũ nĩ twĩtanĩtio nawe. Gĩtũrathime Mwathani twagũthaitha, ũgĩtwĩkaga wega, ũgĩtũkinyagĩrĩria wega waku na Roho waku Mũtheru. Twakĩrekereria harĩwe Mwathani, twaria kĩrathimo rĩu mawĩra-inĩ maitũ, twaria kĩrathimo mĩciĩ-inĩ itũ, twaria kĩrathimo kũrĩ ciana citũ, twaria kĩrathimo kũrĩ indo citũ, atĩ ciothe Mwathani reke cikarage ta ũrĩa ũngĩenda thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Thank you. Ndĩraririkanio nĩ mũhunjia harĩ bamĩrĩ ĩbatithĩirio twana, gatagatĩ ga twana tũrĩa tũkũbatithagia, na nĩ mauma na kĩheo special kĩa ũbatithio wa twana. Anyarĩ nao moke nĩgetha tũhoe haha na twamũkĩre kĩheo kĩao ĩrĩa maraiga mauma na kĩheo gĩa kũbatithia twana, moke nĩgetha tũhoe tukĩamũkagĩra kĩheo kĩu. Asanti, asanti wazazi. Kaitu haha. Ithe tũtiga tũkĩrutaga iheo cia maũndũ matiganĩte. Arĩa marenda gũcokia ngatho nĩ kũbatithĩrio twana na ihoya kũrĩ twana tũu twao, atĩ Ngai atũrĩa tũmenyereire na tũtugĩte. Rũgamai tũhoe hamwe nao. Karibieni. Ngai ithe witũ mwega na mũtugi, nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩkĩra ngoro ya gũcokia ngatho kũrĩ ndungata ici ciaku. Mwathani nĩ mokĩte kũruta igongona, tondũ nĩ marutĩrwo igongona rĩa kũbatithĩrio twana. Onao maruta igongona Mwathani mbere yaku, kĩamũkĩra igongona rĩ Mwathani, iheo ici kĩamũkĩrwo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Onao Mwathani ngoro ciao ciigue nĩ ciiganĩra nĩ gwĩka ũguo. Twakĩhoya kĩrathime twana tũu twao twabatithio,
ureke mwathani tuture twi gwaku na tuture tukwendete tuture mwathani twathikagira aciari ao ona twathikagira uge waku Ngai maheage uge utuheage good health utuheage umenyereri wothe mwathani ukiririkanaga igongona riria rutwo ni aciari ao na twakiria mukira na twaria kirathimo iguru ria twana tu ona family ici thiini wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Thank you. Thank you. Mam ndo nageithia. Hey. Thank you. Amen. Sister, auntie watu twins. Okay, thank you. Mamu watu twins, turatobatithia aranjira ahoete Ngai amuhe twana na ni aretereire elder wa district yo niriku. Ni aku chairman. Aretereire miaka 5 na riria mwathani aroke thutha wa miaka 5 turoka twi double portion. Ithe ti Ngai. Tumahatha twi twabatithia niki orona shosho aroiga ona nie ndigutigwo ona ke auntie akoiga ni nie tata watu twins. So God bless you. Ona kare kange Ngai akurathime na mwike wega. Asante. Nĩ wega nĩ twakinya wice nĩ wega na mũndũ agĩtanahĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene ũguo nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ mega onawe nĩ ibataro rĩu rĩaku wĩhoke Ngai nĩ arĩ gũkinyanĩria mahinda macio. Rĩu tũkwenda kuoya kĩrathimo before tũkinya hau ũguo tuine kĩbugo kĩmwe tũkĩhe rwĩmbo rugaga Roshine tuhade Beoshia wedani Ona miamo waho Watileo Jesu nietereire Kiria tukagetha Tukamurehera Magetha maitu Nithuothe tware maja Heni tware maja Tugakena muno twamure Ithuothe tware maja Tugakena muno twamurete. Riu kirathimo kia Ngai kirogia na inyue thayo wa Ngai uroikara na inyue mwathani aroweka wega miturire-ini yanyu kuri indo cianyu kuri ciana cianyu ona mawira-ini manyu wega wa Ngai na irathimo ciake ciroikarania hamwe na inyue thiei na thayo o uria wonekanaga kuri Kristo na muture na thayo ucio riu kinya tene ona tene. Amen. Thank you. Nĩ twakinya tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtongoria na njĩra njega na ya magegania ona magogoro macio twaruta haha Ngai nĩ agũtũrathima o ũguo tũrathimĩte. Rĩu tũkũrĩkia gĩthomo kĩa ũmũthĩ na before twĩke ũguo acio mabatithĩrio ciana nĩ mũkuona evangelist nĩguo anjũria ndĩmwĩre briefly haha nja after this then team ya health board morio ni patron wanyu mucemani nake haha ja ona inyui nigetha amubange kaundu keho na twakinya hau tukurikia githomo kia muthenya wa umuthi na kuinira Ngai rwimbo rwiragwo 185 iria njeru
na 188 iria ngũrũ gũca Jehova Ngai wa igũrũ. Rũgamai. Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wangu